Gazeti ya Taifa Leo kuratuika uchumi wastaafu warudi soko leo kuria tukinyite taona wega ati andu akuru ri ni macokete thoko na ti thoko ya kwendia, ni thoko ya kuruta mawira ni tondu wa uria ngarama ya muturire yambatite kwambata na Kenya magatuika ati ona matirahota gucemania na mabataro mao ma o muthenya. Riu andu aria marikitie gukinya ihinda ria retire ri maracoka guthie gwetha mawira gugituika ati aria marutaga wira thini wa municipal, aria makoretwo makiruta thini wa county government ni makoretwo magituika magucoka mawira-ini nigetha matuike ni marahota gutwarithia miturire na mbere. Kwatuika gicunji kia 82 harĩ igana kuringana na ithabu ria utari wa andu guku bururi-ini riratara rikauga ati ni kuri na Akenya akuru 776 gatagati ka 869 aria maratuika ati makiritie miaka 60 marutaga wira hau kabere ati Dithemba ya mwaka muthiru mari o mawira-ini. No ni kuratuika ati riri ona ngiao riria gwatuikaga mundu ni arutwo kigina giake gia ukuru-ini ri gitiatumagwo okuri kuigithia kigina iki kia NSSF na nikio na matangiamukira nginyagia ri mbeca ciao cia ukuru-ini icio cia karatathi-ini gaka ka mbere ka ngatheti ya Taifa Leo na